Macindano maya maria magucĩrĩirie arĩmi kuma ituri ngũrani thĩinĩ wa thĩ maharĩrĩirio University-ini ya Egerton kaunti-ini ya Nakuru magĩtanya kuonia arĩmi mĩthemba ĩtiganĩte ya macini cia kũhũthĩka mĩgũnda-inĩ. Akiaria hĩndĩ ya mambura maya, mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta nĩorĩtie arĩmi gũkorwo makĩegemera njĩra njeru cia ũrĩmi andũ hao kwĩhokaga ũrĩmi wa kĩndũire. We are happy to have you amongst us and we're grateful that you've chosen Kenya to host this event this year, and we look forward to participating also in future. As all of you know, agriculture is the cornerstone of Kenya's economy. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi nĩranĩire gũkorwo ĩkĩgacĩrithia ũrĩmi ũyũ na njĩra itiganĩte arĩ nĩ hamwe na kũnyihia igoti rĩrĩa rĩhĩragio macini cia kuuma nja ya bũrũri na nĩ gwikinyagĩria arĩmi na thogora wa thĩ. And this is an area that we want to pay a lot of attention, especially with regard to mechanization. Some of the plows I saw there I've seen for the first time. So we need to also see vile tutasaidia wenzetu pia tuweze kupata equipment kama hii kwa wakulima wetu, na ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutoshea Wakenya wote. Kwa ihinda rĩrĩ ũrĩmi wa kũhũthĩra macini ndũrĩ ũrahĩmbĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa thiĩte na mbere na gũkunderia maciaro, arĩmi makĩgwatia thogora wa igũrũ ũrĩa mendagĩrio macini ici naguo. Macindano maya marĩ kĩrĩkanĩro rĩa mweri 65 kuma rĩrĩa mambĩrĩirio na nĩ rita rĩa kerĩ kũhanĩkĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.